atho nĩ kuga ndiganwo na niĩ tondũ rĩu nĩ ndĩkĩgĩa na guoya wa gũka mathiko tondũ nĩ ndorĩire andũ aya no manyonagĩra mathiko-inĩ no manyona mathiko mariganagĩrwo nĩ andũ arĩa othe mambataga kĩrĩma nginya Sabina nĩ aheanĩte kĩratũ na Sir James ona nĩwe wainaga ngatũtũragio nĩ kwĩũmia monagwo mpendwa thengio nĩ kũnganĩria andũ aya hwaĩ Ngarũiya nĩwe ũraririe ũhoro wa mathĩna marĩa namo ndĩroya gakero ndĩranĩrĩra ndĩrouga atĩrĩrĩ rũciũ ndũkambe kwaria rũciũ gũkerwo nĩ niĩ na Dennis Itumbĩ nĩ ngwenda erwo harĩ arĩa okorwo ndathiĩte erwo niĩ tirie ndĩraririe ndeto icio nĩ Ngarũiya we mwene Dennis Koti Macaka ya Tuma ingĩuga mũguĩ wa ũtukũ ũikĩrio harĩa wokĩra koguo mwakorwo na makaciriko manyu na kũu hĩndĩ ĩngĩ mũtigacoke kũndeherera mũgacoti icio cianyu na kũu no niĩ mũtigacoke kũndeherera ta mpendwa nĩ ndarũgama haha no mũthĩ ũyũ rĩu tiga hau ngũkananagĩrio ndekanĩria you sort your issues there mwathiĩ mwarĩkania na kũu mũgoka mũkahe thayũ ndirĩtĩraga mathiko ndirĩtĩraga macakaya kwa mũndũ gwakuo niĩ ndigoka heanai macakaya asante oya ikado na gĩtĩo amũtinoe angĩkorwo uma na kĩndũ heana mĩcume ĩyo rũciũ tũgacemania rĩu rũciũ namba ya thimũ ya Ngarũiya nĩ 0721 638 170 aya rĩu hau ũrũgamĩte rĩera tũgwatie kado nĩ kado wakiria oyai kado Maina wale muru ũndũ ũrĩa mũngĩka wa bata kũnyitĩra kado ĩyo nĩ wega mũno harĩ chairman ũkai tũmũnjakĩrie kado ĩno ya mami acio othe mwĩ hau waziri Dennis ũkai tu mũnjakĩrie kado ĩno ya mami andũ acio me hau mũrango-inĩ nĩ request yakwa ũkai tu arĩa mwĩ harĩa nja ũkai mũnjakĩrie kado ya mami arĩa mũrũgamĩte harĩa mũrango-inĩ ndamũthaitha ũkai tu mũnjakĩrie kado ya mami thengio kaba mĩano thengio mũno Joshua Bidan ũkai inyuothe tabe Bidan Nesh ũkai oyai ũkai haha arĩa mwĩ nja ũkai mũnjakĩrie kado ya mami thengio Martin Janet nĩ ũguo rĩu thengio mũno Mike Roa thank you so much mahe kado nĩ manengerwo rĩu mũndũ wothe nĩ anengerwo kado thank you Mwangi wa A+ ũkai na haha ũkai haha waheshimu othe arĩa me hakuhĩ na waziri ĩtĩkĩriai waziri ũke na haha family members ũkai haha igũrũ arĩa me hakuhĩ na waziri aya mũndũ wothe nĩ oe kado yake igũrũ mundĩrio nĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie thengio mũno Mike Roa ũkai nĩgetha tũgwatie kados arĩa me hakuhĩ na waziri rekei waziri oke rĩu please wale wako karibu na waziri Moses Kuria nĩwe ũgũtũtongoria haha ũka Bishop JJ ũkaoro haha ũka Bishop my dad oke haha igũrũ rekei baba itũ oke na haha mũndũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie waziri mũndũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie switch ya ũtheri ũyũ nĩ ahorie rĩu reke andũ mambe moe my dad oke haha thank you mũndũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie socket ici cia gũkũ nĩ ahorie na baba wa Ngarũiya ũka na haha mbere ũka reke my dad oke hau niĩ ndirĩ na kado ũka baba thank you reke my dad arũgame hau kamera ciĩna gũkũ Edi o harĩa ũrĩ nĩ tũhorerio tawa
nyondo wa gitio kia mami nigetha nake Martin wa Janet ambe atutongorerie rwimbo rugaga nyondo wa gitio kia mami o kĩbungo kĩmwe tu o kĩbungo kĩmwe kiugaga gwatiai matawa manyu tondu nduma nĩ gwĩka atĩa nĩ gũka. Thengio Thengio mũno kata nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa mami nĩ ngũria acio mararia na thutha kidogo tu nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa mami mũtumia akĩhurũka kiugo gĩake kĩa mũico aretire ndagĩtarĩ rũcinĩ amwĩta rũcinĩ aramwĩra wona mũriũ wakwa oka wona Ngaruiya Junior Kinya ũmwĩre ũũ ndĩ mũkenu na gũciara ti kũmĩa nĩ njarĩte njamba na mwanake ũcio nĩ njamba. Mami na Tonyo ciarĩte njamba na ndĩ njamba yaku na wahurũka ngũteithĩtie wahurũka ũkĩmenya ndĩ njamba niĩ no camba ũcio rekerie thĩinĩ wakwa ndigagũconora ndigatũma ũconoke ngũrũgama bũrũri ũyũ ta njamba. Baba witũ hamwe na arata yakwa meha ũguo manyitĩte kando ũcio niĩ ndĩ nawe na nĩ ũĩ ngũrũgama nawe gũtirĩ hĩndĩ ithenya rĩu rĩa mami ũkarĩigua ta mwana waku na tũmũguĩ ũrĩa Bishop JJ yauga arata yakwa moete kando igũrũ na gĩtĩo kĩa mami gĩtĩo kĩa mami mami witũ ndĩrendete mũno ũrohurũka ũhoro rĩu na gĩtĩo kĩnene tũwoete kando citũ na igũrũ ũguo nĩ ngwenda kũnengera our bishop nigetha ahoere family ĩno. Ithe witũ we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ we hinya ũrĩa ũtwaragwo nĩ hinya twanyiha mbere yaku ithuothe athuri na atumia na kena airĩtu na ciana andũ a wendi mwega atongoria bũrũri ona atongoria kanitha nĩ ũndũ nĩ wonete arĩ wega woe ndũgũ ĩno itũ ĩrĩkĩtie gũtũtiga maitũ witũ mwarĩ witũ mwana witũ Salome wa Ngaruiya nigetha atigane na mathĩna ma thĩ ĩno marĩa matathiraga akahurũke. Rĩu na ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ ngoro-inĩ citũ nĩ amũkĩrĩtwo nĩ araikana theru othe nigetha ahurũke ũkeni-inĩ waku na ciĩrĩgĩrĩro-inĩ iria tũhunjagia atĩ twarĩkia kuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ tũgatũũra nawe. Ũndũ ũcio aratũrĩte atungatĩte enyina wa kanitha hamwe na Bishop Ngaruiya makarera ciana nyingĩ iria maciarĩte na mwĩrĩ na iria maciarĩte na roho ona ningĩ mũthuri wake akaumagaria ndeto ĩno na mũriũ oro nake kwĩra andũ atĩ nĩ kũrĩ gĩkuũ na thutha wa gĩkuũ nĩ kũrĩ kũriũka na nĩ kũrĩ gũtũũra muoyo hamwe na Kristo ona kũgaya ũthamaki ũrĩa twaragia ũhoro waguo. Nĩ tũgũkũhoya we mũtheru mũno we ũtũũraga igũrũ wĩtĩkĩre kũmũhe kĩhurũko gĩtathiraga na atũũre hamwe nawe matukũ make mothe. Nacio ciana ciake iciatiga ona mũthuri wake ona kanitha wĩtĩkĩre kũmahe thayũ na kũhorera kũrĩa gũtangĩmenyeka nĩ mũndũ na thayũ ũrĩa ũtangiuma nduka-inĩ na thayũ ũrĩa ũtangĩgaywo nĩ mbia. Ũtũme ngoro ya mũthuri wake yũmĩrĩrie nigetha thiĩ na mbere gũtungata ciana ciake cia mwĩrĩ ona cia kĩroho ona makanitha mothe marĩa atungataga ningĩ ona ũthamaki waku wa Kristo ona ningĩ andũ arĩa othe maiguaga ũhoro ũrĩa mwega na ũndũ ũrĩa arũgamagĩrĩra gũkũ thĩ ũthamaki wa igũrũ. Wĩtĩkĩre kũhe mũthuri ũyũ hinya waku na wĩtĩkĩre maũru marĩa marũmagĩrĩra mũndũ arĩkia gũkuithia matikarũmĩrĩre mũthuri ũyũ na nigetha ndwari iria ikoraga mũndũ agĩkũra ndwari cia pressure diabetes na mĩrimũ ĩyo ĩngĩ yothe ona ũru ũrĩa warĩtio nĩ mũthũngũ akagwete karamĩtĩ ndĩũkaga ĩika maũndũ mau nĩ twamarega ithuĩ na twagĩa na wĩtĩkio hamwe twĩ ngwatanĩro atĩ gũtirĩ ũru ũngĩ ũgũka mũciĩ ũyũ. Maguta marĩa erĩga gũitĩrĩrio nĩ mekũruta wĩra na nĩ ekumagara kahunjia na thayũ ona ningĩ ciana ciake nĩ ũrĩ mũroragĩra nĩ ũgũtũma Ngaruiya atĩĩke nigetha ahote gũteithia ithe ona ningĩ gĩtĩo kĩu aheo ũmũthĩ na ngerenwa aheo nĩ thirikari itũ nĩ ũgũtũma ahote kũrerithia ithe ciana iria ci thutha wao ona ningĩ nĩ ũgũtũma tuĩke gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũcio otoguo aratũire. Nĩ ndakũhoya ngwatanĩro yake na baba wao ĩgĩe ho na hatikagĩe ũndũ ũngĩ mamũrani ũrĩa wamũranagia arĩa marĩ amwe ona ningĩ arĩa maciaranĩirwo nao ona ningĩ ndũkanareke thĩinĩ wake gũkũre mbegũ o yothe ĩgatũma ehũre gĩthũri kana ningĩ amũranie na andũ ao. Ĩtĩkĩra kũmũnyitithania hamwe na wega waku Ngai witũ ũkoragwo hamwe nao. Mũthuri ũyũ agĩkũra maũndũ maku na marĩa twaragio na marĩa mario nĩ andĩki na mabuku na thomi maugaga mũndũ ũrĩa mũrume gũkũ thĩ nĩ ũrĩa ũtarĩ mũgai no Ngaruiya Archbishop nĩ ũmũhete mũgai
ona kamuhe mwana gutihika ti theru uyu ni mugue waumire thiaka-ini wao maria nini mena Wangari makiruta mugue uyu tumite gitio giki kionekane ona micuma eno ikagwatio. Ngai witu ni ohete muthuri ukirathimo kinene muno tondu ni yoneire mugai mamwe maitu ithue tutoi ona tutoi tukagayonea ona angi makirie gukuona gukura matoi makagayonea undu uria moru muno guku thi ithe witu kuringana na mathomo maria tuthomaga na uria turutanaga. Ndakihoya thuria marugamite haku mawaziri na PS na aria angi ona machairman maprastato na madirector mothe ona aini na hujia na memereke na huria biashara witikire gutuhe agai reke undu uyu tu tondu twana koroku na tugaciara tutikanamira guciara tu no tukona kurera gwitu maciaro maku ni guturathimira ciana toguo wikita Bishop Ngaruiya itikira kurathimo na andu itu online na ciana ciao aria matari gia kurio mahe aria matari gia guthomithia witikire kumahe na nigetha mundu ndakanerire aciarire niki akenagira guciara toguo maito akoma mukenu ona toguo ithe wa Ngaruiya gwitio na ngoro yake ina ruo eigue gukena ni wendo uria onetio ni bururi ni undu wa muriu twahoya uguo tomaguta na magotanagio tugwatie maguta macio tugwatie wega ucio reke tugae kiundu giki gikorwo gwitoro nakio nigetha na ithuĩ matukũ magũkoma rĩrĩa magoka tũgakorwo na agai ona ũkiri-inĩ witũ tũgakorwo tũkĩmenya marĩtwa maitũ matinora tondũ tũtirĩ arahuhu na tũtiraumwo nĩ irĩ ũtungata ũyũ andũ aya meka kũima tũrona gũka haha ũrotuĩka igai rĩrĩa mekũgaya makona ciana ciao ithe witũ ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuothe acakaithia arĩa marĩ haha ũmũthĩ onaguo roho wa gĩkuũ ũrĩa ũrũmagĩrĩra andũ ndũkarũmĩrĩrwo na ũmwe witũ ũreke andũ aya mainũke na thayũ ũreke andũ aya makinye na thayũ ona mũthenya ũyũ ũbangĩtwo ũtũhe thayũ roho wa gĩkuũ ndũgatũthamakĩre oro na hanini no wendo na gĩkeno kĩrĩa kiuma nyũmba ĩno ona andũ matũnganĩte marĩa mĩahũ ĩtiganĩte ya gĩciaca maria na wendo mũnene mũno na mĩtheko mĩingĩ ona rwendo rũnene rwa bũrũri ona ningĩ ũrũmwe kuoneka tũkwenda ũũ Ngai angĩkorwo gũkua kwa maitũ kũrarĩ gwa gũtũnyitithania angĩkorwo kũhurũka kwa maitũ wa Ngai kũrarĩ gwa gũtũma tuonane kũrarĩ gwa gũtũma tuonane mawaziri na MP na andũ othe makenanĩre rĩngĩ ona ini na hagia reconciliation rĩtwa rĩaku rĩrokĩgocwo Ngai na utuko uria wanyitirwo mwathi witũ Jesu Kristo niguo athamaki eri mataranagĩria maranĩirie gĩkuũ gĩkĩ kĩrotũma atĩ nĩ unity ya Mount Kenya ona nĩ gũcokanĩrĩria tongoria na andũ a Mount Kenya wendo ũcio nĩ mũnene kuma kaunti ciothe iria ciarũgamĩrĩrwo ũmũthĩ tũtware ũguo mwathani no tũgitĩre nĩ tũgũkũhoya makĩria twehererie roho wa kĩeha ona tũnyihanyihirie mĩrimũ mĩciĩ ona ya aciari aitũ na atumia aitũ ona athuri na baba nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũkenera mwaka mwerũ twahoya ithe witũ tondũ itu rĩothe no ũrĩrũgamie na urie mbura mũthenya ũngĩ ihinda rĩrĩ tũrenda gũ celebrate new year tuhe thayũ baba witũ tuhe gũkena ithe wa igũrũ twehererie accident twehererie ma news moru twehererie njũkanĩrĩro na mbara twehererie ũũru wothe wa ruo twehererie kĩeha kĩa mũhĩrĩga wothe na nĩgetha tũ celebrate mwaka mwerũ naguo wendo waku no wĩkĩke hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe wĩ ũngĩenda na ona ningĩ rĩ nĩ ugaga nĩ ũgatuĩria ngoro citũ nginya gĩtina ũtũhe will of our heart our will of our heart nĩ gũtũũra as your scriptures and at the comfort of the promises twĩonere ciana citũ na tu enjoy indo iria tuthukumaga na thithino itu ndakeria kirathimo no ndo maguta maria wanjitĩrĩirie rĩrĩa wandure wa ndundu ya thĩnjĩri atĩ andũ aya megũkinya kwao o mũndũ emũkenu na kĩrĩa rũcinĩ emũkenu na ũtungata wa gũcokia maitũ tĩri-inĩ ũkarĩka tũrĩ akenu na tũrĩ na thayũ twakĩaria thayũ tũkiugaga thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ mũndũ ũrĩa ũtariĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ ona mũriũ ona roho mũtheru amen. Gĩtĩo kĩnene arĩa makuhĩrĩirie metha ĩno nĩ ngwenda metha ĩyo yeherio gĩtambaya kĩu nĩgetha igwo haha tũhote kũigĩrĩra candles citũ nake Martin Janet kĩbungo kĩrĩa gĩkugaga atĩ gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka. Watiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ o hanini baba wa Ngaruiya o hanini aya thiĩ na mbere Martin twarĩkia kĩbungo kĩu nĩrĩo watiai matawa manyu mũrĩ nawe